Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Swali kia kwambo atumwa 12 atire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri, ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu ndaimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ, ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithuĩ niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu ndaimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga gia thi na ithuĩ na Ngai mutura muoyo arokurathima.
Jeremia 29:11 kuga atiriri ni gukorwo nie no ni nyiki njoi mibango iria ndimubangĩire ti ya ũru ni ya wega ni mibango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini na rĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthiri mena Reverend Rachel wa Kuria ni marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Tũiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Ndakwĩnyamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Ni ugoka unyitanĩra hamwe na ithuĩ tukihoya amukuhoya hamwe na gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe urehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. Gotiri ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makuane ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu ona tukĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Kama ya Ngai kĩgongona kĩama ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matigĩ. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesũ Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27 mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho.
tugemio tondu kwina itura turathi nyitanagira na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Korodora thino na maithori kwĩũria na ngoro yakwa no gakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ igogetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ.
Mwathani arogocwo muno ukire mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai menyereirwo ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ngatoranirio niwe ngimenyaga mibango iria miuru ithongagwo ni Saitani na andu ake iria yothe bangagwo ni daimono na andu ake ndikinyanagira tondu mundu murathime ni murathime ngamenya we wi murathime nie ndi murathime na kiria urabangirwo ni Saitani gitie kinyanira kiria Saitani arenda gutharurukania giaku gitie tharuruka thiini wa ritwa ria Jesu undu uria Saitani arenda wike ni uguoyo hiyo kana ugie na guoya tukage na guoya na uiganira ni tondu wa Mwathani nie ndiho na ndina thayo wa Ngai ngamenya Jesu akuite iguru riakwa na ngamenya tugomithanitio nie nawe ni Ngai ni tondu wa utungata uyu na ni tondu wa wira uyu kiumbe wi karibu sana aria tuli nao thiini wa kuma mabururi-ini ma nanja na aria tuli nao thiini wa bururi-ini wa Kenya Ngai witu amurathime muno muno na amwike wega na amurathime na amutoranirie iganoi ni wega wa Ngai na mundu o wothe athirwo ni roho wa guoya tondu Ngai witu ni akuhotanire na ni akuririkanite na akuririkanite tondu ni akwendete akuririkanite tondu ni akuruwiriire na agakuhotanira maundu mothe Ngai ni mwega ni tondu ndari undu akuhithite ndundu riria kwi bara ni arakuonia kwi bara riria kwi roho wihithite utakufagia ni akuonagia na agakuguriria Ngai amurathime muno hwaini mwega ni tondu muthi ni muthenya wa Friday na Ngai witu ni atwihokera ithaa riri ni ngwenda tuthii na mbere na urutani uria Ngai witu arekereirie na hinya uria Ngai witu atuhete tumugocithie na tumutithie na nitukuhoya nigetha twambiririe utungata witu wa muthenya wa umuthi kei tuhoe Jesu wi mwagiriru na wi muthingu maundu-ini mothe uhotanaga bara ciothe ni tondu ni uri hinya na uhoti na tondu wi muigua tha tuiguirire tha na tondu wi muhotani ni thengio ni gutuhotanira bara cia mithemba yothe ni thengio ni tondu uria tuguuriirie maundu maria me hitho-ini ugatuguuriria maroho ma wara maroho mo hinga ona gutuguuriria roho wa Saitani uria ukagocemete wihananitie na roho wa nyau Jesu ugatumenyithia na ugatuguuriria maundu mahithe ni thengio ni tondu wa andu aria marotete na nyau umaguuriirie maundu me thiini muno aria twaritie nao na aria tutaritie nao na ni wega ni tondu kigongona-ini giki watu akwariria mundu umwe waragiria andu othe andu 10 ni marotete iroto ihanaine uguo wi Ngai ngamenya uyu ti murigo kuwithitie mundu umwe ni murigo kuwithitie kigongona gigi yothe ngagutia na ngagukumia Mwathani ni tondu wa roho wa ugi na roho wa umenyo na utauku na roho wa ugurio twata gukorwo tugiciria bara ni cia mundu individual no bara ni cia kigongona kia Ngai iria ihaririirio ni Saitani na andu ake na iria ihaririirio ni aria metuaga ariu na ari aithe witu na tio Ngai kigongona kia matu-ini ritwa riaku rirotugira ubangaga maundu mothe na makabangika ni tondu waku na ni njui ndukureka tuconoke na ndukareka tuconorithio ni daimono na aria manabanga gutuconora nio meguconoka aria managa gutuigua na gutwathikira Ngai kigongona kiama ni tondu wa uga waku onao matiriathikirwo na tondu ni uri hinya na uhoti Mwathani
Ngai wakwa mwathani wakwa athuri aya matigũconoka, atumia aya matigũconoka, anake na airĩtu na ciana nyinyi itigũconoka, ona niĩ ndiĩconoka, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ gĩkeno kĩnene kuona warĩirie andũ matiganĩte me mabũrũri matiganĩte o ũndũ ũmwe. Ngakena nĩ kũmenya ndũrĩ ũndũ ũhithaga andũ aku ndundu, ngakena nĩ kũmenya ndũrĩ ũndũ ũtaguũragĩria andũ aku. Ngai wakwa mwathani wakwa tũteithagie, tũkĩario thingu ũkoragwo ũkiuma ngoro-inĩ citũ thĩinĩ tũtarĩ na muku na rũthũũro na ũhinga na maũndũ matiganĩte. Tũkĩaria wendo tũtigage kũwaria ta ng'ano. Twambĩrĩrie Ngai kĩgongona kĩa mawendo kuma ituri-inĩ ciothe 4 ciumaga rũhuho. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ njetereire kuona ũkĩrũa mbara ciothe iria ũguũrĩirie andũ aya, iria marĩirie na njĩra ya iroto na cioneki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ njetereire kuona ũkĩgocithia, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa confirmation ya maũndũ maya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na tondũ waragia hitho-inĩ rĩrĩa andũ makomete toro mũnene, Ngai wakwa mwathani wakwa rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ ũhingũraga andũ aku matũ ũkamekĩra ũhoro, ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ ndũmĩrĩri iria ũhete ndungata ici, ngakena nĩ kũmenya ndiraruta wĩra wa tũhũ. Mwarĩrie ũmwe wa kĩroho, mũiguĩre ũmwe wa kĩroho, kĩroto kĩmwe gĩa kĩroho, we wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Jesũ witũ, wĩgocithie mũthamaki wa thamaki. Tũteithie kwagaga kũhũthia mĩgambo yaku na kwagaga kũhũthia cioneki ona kana iroto ona irĩkũ, tondũ waragia rĩrĩa andũ makomete toro mũnene. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Wĩra ũyũ nĩ waku, wĩrutĩre wĩra ũyũ. Niĩ no kũndua ũnduĩtie mũrori, na tondũ nĩ wonete nĩ njagĩrĩire, hotithia kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ndigwĩtia gĩtĩo kũrĩ andũ, ndikwenda kwendwo nĩ andũ, no ndikũruta wĩra ngĩguoyohithagia andũ aku. Ngũruta wĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkene na gĩcanjamũke nĩgetha gĩgũkuhĩrĩrie mũno, na tumĩranie ngoro nawe ũthamaki-inĩ ũyũ, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Tũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Tweiga harĩwe hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na ũrutani witũ ũkorwo umanĩte na kũrĩ we. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno, na Ngai nĩ amwendete. Nĩ ndĩ na andũ aingĩ mũno marotete na kĩroto kĩgiĩ nyau, andũ mehinga 14 na mararota the same. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko ma Ngai moigaga Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Rĩrĩa andũ makoma toro mũnene, nĩguo Ngai ahingũraga andũ matũ akamahe ũhoro, nĩguo ibuku rĩa Ayubu riugaga. Na aragia cioneki-inĩ na iroto-inĩ, andũ makoma makagwatwo nĩ toro mũnene. Nĩ ndakwĩrire ndũkanaire kĩroto ona kĩrĩa nĩ mũkinyĩte handũ
roho wa Ngai araria undu umwe nitukinyitio handu roho wa Ngai araria undu umwe na ucio niguo kanitha ucio niguo kanitha ndikwenda twiguthe githuri kana twiyone na ndikwenda twarie maundu maingi uhoro wigi iroto icio tondu ni njeterere riera-ini no itionekana. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ni atuhete roho wa ugi na ni atuhete roho wa umenyo no tauku wa maundu. Ni gwitikia Ngai kuri ona maundu mangi maritu eguthia kimuonagia na akimuguragiria tondu ni Ngai. Na ndiriho kuraga kiheo giaku na ono ngihota Ngai witu aguteithie na agutungate muno ni ndaukitwo ni Ngai uria turatungata ati ni no ndimuhithe ndundu no Ngai ndaramuhitha ndundu uguo murenda wagima. Bwana asifiwe sana. Ngakena na ngagoca Ngai uyu ni tondu wa undu ucio. Maundu maria mari thimu-ini ino mundu wa mbere kumatuma ari Agnes Kimani magioka moimanite thutha na andu aingi mari mabũrũri ma nanja ndikũgweta othe no nge warigĩrĩria wa Nyeri the same. Andu riu makinya 15 marĩtie ũndũ ũmwe ithe ndwakĩmenya nĩ ũhete kĩroto gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũmwe exactly. Hatire mundu urongerera na hatire mundu uraruta ingĩona ndũmĩirwo audio na tigona njũĩ mũtikaraga state imwe. Ingiuga mwena kaundu ingiuga atiriri na mwena kaharia andu aya ingiuga atiriri ni uria kwiragwo mundu akunje gutu athia hoerwo gutwike ne gwa kunjuka no tondu ni njũĩ tutungataga Ngai wi muoyo tondu ni njũĩ Ngai uria guthurite na agakwamura ni Ngai ndingĩira Ngai waku tondu nawe nduiraga Ngai wakwa. Ndingĩhũthia Ngai waku tondu nawe ndũhũthĩtie Ngai uria turatungata. Ndingĩnyarara ũtungata ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Ndingĩnyarara anointing ĩyo ĩ thĩinĩ waku. Tenyone yakwa nĩyo igũrũ mũno rĩu ndingĩhutĩka. Ingĩonirwo anointing yakwa igũrũ mũno. Woi riria ukeira wi mundu kuri ugakorwo wi kindu hatari thege thege tiri kindu gia kubutha tiri urathie na maguru mubuthu. Amen. Na rikorwo Ngai witu no andeithie guikara raini-ini ino ndi nawe uikare raini-ini iyo ri ni tondu wothingu no theru wa Ngai na ni tondu wa wira uyu Ngai atwihokeire. Rĩrĩa ndĩronire maũndũ maya ngĩtarĩrio nĩ andũ na ndamathomo no mũthĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ ngĩire na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio tondu nĩwe ũgimarĩtie ciana ici na ndũkamake onokorwo ngũtigĩte na mĩaka ĩrĩ kana ũndigĩte na mwaka ũmwe ngĩgwĩta mwana. Nĩ tũraria ũhoro wa ciana cia kĩroho. Nĩ thengio tondu nĩwe ũgimarĩtie andũ aya. Nĩ thengio nĩ tondu niĩ ona ingĩmahitha ndundu gũtirĩ wendo mahithĩte ndundu. Mwathani arogocwo. Nĩ thengio nĩ tondu me mabũrũri matiganĩte no ũraria wĩ Ngai na ndũraria ta wĩ bũrũri wa ũgeni. Ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai wakwa mũno. Twĩna mwana kĩũngĩ wa hau haitũ twĩna tharĩ
wona andũ moima parade rĩ, ithuĩ twainũkaga tene twahinga thukuru na tũkainũka biũ ona tũiga nĩ twarĩkia thukuru na nĩ parade moima. Maũndũ macio no nginya andũ makĩgerere thĩinĩ wa moyo. No mũciari nĩ akenaga onete mwana ũcio nĩ arohiga, mwana ũcio nĩ arakũra, mwana ũcio nĩ arathiĩ akagĩa. Ũndũ ũcio nĩ ũkenagia na nĩ ũkenetie ngoro yakwa mũno. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanegũthe gĩthũri ũtue atĩ we nĩwe ũĩ maandĩko maya mũno, we nĩwe waragĩrio nĩ Ngai wĩ wika, atĩ gwaku harĩwe noho Ngai akinyaga. Ngai nĩ wa andũ othe arĩa akuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Amen. Nginya onani ona ndĩ mwĩhia ona ndĩ mũũru, Ngai nĩ anguĩrĩire. Onawe ona wĩ mwĩhia ona wĩ mũũru, Ngai nĩ agũkuĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa gĩatũma tuge ndingĩgweta marĩtwa mothe nĩ tondũ ndĩramenya nĩ mũgwethanwo na inyuĩ, nĩ mũkwambĩrĩria kwĩrwo Ngai aroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thayũ wa Ngai ũgĩe ngoro-inĩ cianyu. Na ndĩrona kĩndũ kĩega ta mũndũ gũkorwo mũgima kiugo-inĩ kĩa Ngai, ta mũndũ gũkorwo mũgima wega-inĩ no tu. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ njiguĩte na nĩ nyonete, nĩ mwandĩkĩte na nĩ thomete, nĩ thikĩrĩirie audio. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndikwenda kana mũgambo ũyũ nĩ ũkũnyitĩka nĩgetha mũigue na mũnyite. Ici nĩ audio ngwenda gũthaka o ĩmwe tu, nĩgetha we ndwandĩkĩte audio wandĩkĩte message, erĩ nĩo mandĩkĩte audio. Ngwenda kũmĩthaka hanini nĩgetha andũ mamenye kũrĩ ũrĩa Ngai aroiga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tondũ wa hinya no tugi wa Ngai, ke tũtigane nayo, ke tũtige kũmĩthaka. Iganĩrai tu nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai no tugi wa Ngai, ngoro yakwa nĩ ikenetio nĩ inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ rĩ, ngwendaga mũthomithie. Ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũgũthomithia na nĩ inyuĩ mũgũcokia ciũria ici. Nĩ twanyitanĩra na ndũkage participate handũ, na ndũkana participate handũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na guoya. Na ũmũthĩ nĩ tũrigĩte no tũcokie ciũria cigana ũna na gũthoma o maandĩko marĩa tũrarĩ namo thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 14 na nĩ tũrakinyĩtie kamũra-inĩ ga 26 na ndikwenda gũgacokera nĩgetha tũike ikũrũke hau kĩanda. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩramenya Ngai nĩ akũhete ũũgĩ, Ngai nĩ akũhete ũmenyo na nĩ akũhete ũtaũku. Nowe maandĩko maya ndĩrenda kũingĩra thĩinĩ. Ũngĩrwo hunjie rĩ, ũngĩmahunjia atĩa? Tondũ twĩ thĩinĩ wa makanitha tofauti. Hũthĩra kanitha ũrĩa ũĩ. Ũyũ nĩ kanitha wa Theophilus, ũyũ nĩ kanitha ũcio ũngĩ, na ũcio ũngĩ, na ũcio ũngĩ, na ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tareke tũthome maandĩko thĩinĩ wa 1 Corinthians
chapter 14 verse 27. Na ndikwenda ũtuĩre mũndũ cira, na ndikwenda we tũrathoma arĩ kanitha wa kanana, niĩ ndĩtuĩre. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu haha ti kanitha witũ wĩkaga. Ndũgoke na kanitha wanyu. Bwana asifiwe sana. Tondũ na ithuĩ witũ harĩ ũndũ wĩkaga. Haya, Kamũrĩni ga 27 iroiga atĩrĩrĩ, kũngĩgĩkorwo nĩ gũkwario rũthiomi-rĩ, nĩ rũkĩario nĩ andũ ta erĩ, nĩguo, na matigakĩre atatũ. Kwanyu kũrĩa wanathiĩ-rĩ, thiomi ciaragio nĩ andũ aigana? Nĩkĩo ndakwĩra nĩ ũkũndaũrĩra na ũnjĩre. Tondũ na ciũrio nani haha ngũkũria ũthomithio ũmũthĩ. O mũndũ ihinda rĩake. Thiomi ici-rĩ nĩ cietanagĩrĩra. Ariũ na rĩithe witũ, o mũndũ ihinda, ta thikĩrĩria, na kũgĩe na mũndũ wa gũtaũranĩra. Thiomi cia mahinda maya tũtaũraga ũndũ ũmwe. Thiomi citũ itikoragwo na prophecy thĩinĩ wacio. Ndikane twanyitanĩra. Thiomi citũ itikoragwo na kuohora thĩinĩ wacio. Thiomi citũ itikoragwo na kĩhonia thĩinĩ wacio. Thiomi citũ nĩ cia kwĩgana no ũthiomire kahinda karaihu gũkĩra ũrĩa ũngĩ. No wanĩrĩire aiguo gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ ũhoro very sensitive. Tondũ Roho Mũtheru wa Ngai ti wa gũcuhwo nake. No nĩ tũmũnyararithĩtie thĩinĩ wa kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mbara ĩrĩa hũrĩtwo ya kwaria ũhoro wa family planning atumia makĩhunjia nĩ nditũ. Ĩtũmire nginya ũmũthĩ njarĩrio ũru handũ nyuma harĩa Mwea nĩ mũtumia. Rĩu ũkwenda rĩu twĩke atĩa rĩu? Nĩ ndakena nĩ gũgĩkuona Theophilus, no kaĩ he handũ ratũhatĩrĩirie. Tũroigire twĩkagĩra mĩigua, ndamwĩra ndikwenda ndaimono. Reke nyue gacai, nĩguo ndĩmwĩrire ndikwenda ndaimono. Ke nyue gacai gakwa na thayũ ndĩthiire kũrĩa ndĩrathiĩ, ti kũrĩ we ngũkaga. Bwana asifiwe. Ũguo nĩguo ndĩmwĩrire. Ngira kengĩkire. Angĩkorwo na kĩũria no ũru-rĩ, o ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Haha ũranyona ndĩ kanitha. Haha ndoka kũnyua cai, thoma maandĩko. O ũndũ nĩ ũrĩ na ihinda rĩaguo. Bwana asifiwe sana. Ndamwaita kĩhingĩte. Mwathani erogocwo. Akĩnjĩra kĩhunjio kĩu nĩkĩo ahunjagia gwake kanitha na nĩ mũtumia. Akĩnjĩra we nginya mĩcemanio-inĩ ya atungatĩri ndathiaga nĩ aingatirwo. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra hoera ngĩe na hinya. Tondũ niĩ ngĩhunjia ũhoro ũcio ndĩ mũtumia, nawe wĩ mũndũrũme, nĩ harabatarania Ngai. Na tũkĩhoya mũno, ngĩmwĩra thiĩ ũhoro. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũyũ wa thiomi, andũ aingĩ matirĩ mataũkwo nĩ ũhoro wa thiomi. Na nĩkĩo tũrathomire
kamuraini ga 26 unyite muno. Bwana asifiwe sana. Lumwe rwibikaga haria ruria rungi haha ungine thaburi haha raina. Bwana asifiwe sana. No turerirwo kirekagei maundu mothe mekwo na njira iria ingituma andu mongerereke hinya. Ati kungigikorwo ni gukwario ruthiomi ri ni rukiario ni andu ta eri na matigakire atatu ni watho kiugo-ini kia Ngai. O mundu o ihinda riake na kugie na mundu wa gutauranira. No muthio mundu wa gutauranira akoragwo ari o mwe kanitha-ini. Karoho mutheru okaga hari o mundu umwe, ti cia andu individual. Ni muĩ ruthiomi rwa Roho Mutheru ti rwa githirie wiki uyu wa Nding'uri na Waithira. Tathie hari mundu gwitwo muthamaki, ni Roho Mutheru wa Ngai waririe wi thiini wa ndigiri. Ukiuria mundu wa Ngai, Ngai itu ni mwihokeku. Dini ti kuigirirwo ya kibatithio. Ni heo cia Roho Mutheru iheanagirwo giti-ini gio thingu na gio theru na giti-ini gio thamaki. Na no thiomi no irekererio hari mundu o wothe. No ithuĩ tondu tutiĩtĩkĩtie nikio tuonaga thiomi tari cia ng'ania. Asa ti cia ng'ania. Bwana asifiwe sana. Roho Mutheru wa Ngai arogia iguru rianyu ariũ na ithe witũ. Arogia iguru ritũ nigetha twiguũrĩrie uria atari na uria hana. Hari mundu unjũririe atiriri, Roho Mutheru no oke ogithie na njira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho Mutheru wa Ngai akinyagira kiria gĩgĩake na kiria thĩtwo akinyire, kiria gĩtheru na kiria rendo atherie. Tarora mundu ta Saũlũ, ni uramenya hindi iyo ya tene Roho Mutheru wa Ngai okaga party time. Ati naguo Roho Mutheru ukigia na Samson, akigia na hinya, akihota kugaganyuka, ukigia nake, akihota kuraga nduba na kiana kia muruthi. Uguo ndari wira atangiruta Roho Mutheru wa Ngai, tondu ni mutheru hari mundu wa Ngai. Ngai itu ni mwihokeku. Na matunda maria mwaragia uhoro wamo matunda kenda ma Roho Mutheru, ariũ na ithe witũ ni tukubatara tumathome rimwe kwa rimwe. Kaba tucoke nathari no turithome rimwe kwa rimwe, tutigakorwo tutiahurire mbira. Nikio turahura mbira kigongona-ini. Mwathani arogocwo nigetha tutaũkwo na tumenye kanitha ũyũ wa kanana ũbatie gũikara atĩa. Weri nĩ itunda rĩrĩkũ hetwo nĩ Ngai rĩa Roho Mutheru? Niĩ rĩ nĩ itunda rĩrĩkũ hetwo nĩ Ngai? Tarĩu woka mwena-inĩ wa tungatĩri rĩ, othe mendaga kũheo itunda rĩa deliverance, tondu thĩinĩ wa itunda rĩa deliverance kana ũhoro wa ũruti wa magongona nĩkuo mbeca ikoragwo irĩ.
iyo niyo area ria ndogu muno uthamaki-ini wa Ngai na tungatiri matiendaga kuigua ngiuga uguo. Andu othe mendaga gukorwo ni deliverance, andu othe mendaga gukorwo ni aruti magongona na makaria uru tondu kuu ni kuo mbeca ire na ni kuo mbeca ikomete. Na ni tumuthomithitie na tukamwira ona Saulu aitiririo maguta ni mundu ugwitwo Samueli, erire ngombo ya ithe ti wega guthii nyumba ya Ngai moko matheri. Mwathani arogocwo. Ni kuikaine gutire igongona ona rimwe ria tuhu. Delegate tundatigetia hanini muno kitu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ndiye kana wataũkwo nĩ ũhoro ũcio. Nikio gĩtũmaga wone ahunjia othe twaingĩrĩire deliverance. Nikio gĩtũmaga wone ithuothe twaingĩrĩire magongona-inĩ nigetha kũrutwo. Mwathani arogocwo. Ithuothe nginya onani tũingĩrĩire deliverance tukaingĩrĩra magongona-inĩ nigetha kũrutwo, tondu area ya deliverance nĩ area neta kĩrĩa neta ministry ya finance bũrũri-inĩ kana ministry ĩrĩa ĩkĩrĩ mbeca nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagati-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, wĩra ũyũ nĩ mũgayane. Nĩ kũrĩ itunda rĩtahutagio matunda-inĩ macio kenda, tondũ no umeng'ũ ũtarĩ ũrarĩa, ũtarĩ ũrabatherwo, ũtarĩ kũroka mũndũ kũruta sacrifice, ũtarĩ mũndũ gũkũria wĩ mwega, andũ arĩa watungata magakwĩra Jehova nĩ arĩũkaga gũkũrora. No nĩrĩo rĩtongu mũno ũthamaki-inĩ wa Baba. Mwathani arogocwo. Nĩngwĩtĩkĩra tũmacokere rĩmwe kwa rĩmwe, na ndiramenya kana tũkũmaikia gatagati-inĩ ka kanitha ũyũ wa kanana, tondũ anga nĩ ũgũkĩraiha mũno. Bwana asifiwe sana. Nigetha twĩtaũkwo na twĩmenya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũĩ no ũkorwo nĩ ũrĩ kĩheo gĩaku kĩa Roho Mũtheru no ndũgĩtaũkagwo, no mũthĩnjĩri Ngai nĩ agĩtaũkagwo agagĩkunĩka, ndũkae kumĩra ũmwe outdo. Ũkĩre pastor wanyu we ũhunjie gũkĩra mũtumia wa bishop kana bishop wanyu, ũkũingatwo kanitha rũcinĩ, ukorwo ni uhigiriire maundu-ini motugi wa Ngai no tungata wa Ngai, na we mumemba kuria kwanja ni kuhata uhataga we wikiri na we ucoke haha uke ati warugama gutamburukia kiugo kia Ngai ni kiraiguikana kanitha wothe ukage na presence ya Ngai, tondu wina kiheo kiu nikio kiguthagwo. Na hunjia ni marahunithia ndĩrĩ ũmwe, ndingiuga ndĩ mwagĩrĩru. Na wahunjia arĩa maroimĩra upcoming pastors mena ihenya, marenda kũingĩra huduma-inĩ matongete na magĩte igweta. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo andũ othe mahana thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa tũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hau nĩho tũrũgamĩire. Maroka na ihenya rĩeho, maroka na ihenya rĩeho rĩa kwenda gũtonga rũcinĩ, ti tondũ nao nĩ ete na nĩ arathime,
Bwana asifiwe sana. Je, kana nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga? Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 28. Na kwaga mũtaũranĩri-rĩ, mũndũ nĩ ekirĩre ki. Hau kĩũngano-inĩ gĩa kanitha akĩarĩrie we mwene o akĩaragĩria Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ angĩina rwĩmbo rũmwe atuĩkaga mũhunjia wa ũhoro. Amenya gũthoma raini igĩrĩ cia Bible agatuĩka mũrĩithi na akambĩrĩria gwĩtia sacrifice. Ndarũgama ndahingũra kanitha ũmwe tu, we. Bwana asifiwe sana. Ũrutani nĩ mwega na nĩ ũkĩrũkanĩte. No umenyerere mũno nyũmba yanyu ndĩkanorotwo ta nyũmba ya ariũ a Skefa. Umenyerere maitũguo, thoguo, tataguo, coguo ndakanahoa ihoya rĩa ũrimũ rĩgakwerekeria thĩna-inĩ. Nyina wa ariũ a Zebedi thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, mũtumia kĩrimũ, tondũ nĩguo ndĩmwĩtaga. Mwena ũyũ ũngĩ ngamwĩta mũtumia mũũgĩ, mwena ũyũ ũngĩ ngamwĩta mũtumia wĩyendete. Ndarĩ prayer request ingĩendaga tiga o ya gwake, na nĩ kũrĩ andũ mahana ũguo. Bishop taringithia ihoya, taringithia ihoya, taringithia ihoya. Ũira no waku. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ angĩ tũhoyaga nao, twahoya nake rĩa mbere akenda tũhoye rĩa kenere, ngama rĩa gatatũ ndirahoya, githĩ ndikũhoire thimũ-inĩ, ikara na macio ngũhoire na wĩiganĩre, tiga kũngia kũrĩ andũ angĩ me raini-inĩ. Karĩ we njahĩ kĩũmbĩrĩre. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda ũmũhoere agĩũkĩra gũthiĩ bafu, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda ũmũhoere akĩnyua cai, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda ũmũhoere agĩthiĩ kĩoro, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda ũmũhoere agĩthiĩ ndũnyũ. Rĩu nĩ ndakinya ndũnyũ ndĩ gatagatĩ-inĩ ga atumia-ĩ, tahoera maigue nĩ ũhoyagĩra. We ndũkahane nyina wa ariũ a Zebedi, tiga ũrimũ, nĩguo kiugo kĩratwĩrire. Mwathani arogocwo. Arang'ang'ana gatagatĩ-inĩ ka andũ kang'ang'ana. Mwathani arogocwo. Agakinya he Jesu na aroka ahũmĩte na gathigino gaceke. Nĩ mwega mũrutani. Nĩ niĩ ndoka, nĩ niĩ mũtumia ũrĩa ũikaraga harĩa kona-inĩ. Nona hau ona aratua mendũgũ mũno na Jesu. Ona ngũkaga nĩ tondũ wa ariũ akwa. Ngwendaga atĩrĩrĩ, ariũ akwa-rĩ, ũmwe agaikara mwena-inĩ wa ũrĩo, no ũrĩa ũngĩ agaikara mwena-inĩ wa ũmotho. Jesu akĩmwĩra, menyagai ũrĩa mũrahoya ona inyuĩ. Ti wĩra wakwa kũmenya ũrĩa ũgaikara mwena wa ũmotho na ũrĩa ũka na kũmenya ũrĩa ũgaikara mwena wa ũrĩo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nginya ona nĩ kũrĩ aciari mahakanagĩrĩra ciana ciao nĩgetha ituĩke atungatĩri. Aga kuoywo akahakana nĩgetha atigĩrĩre na igĩra ũtungata-inĩ. Nĩ nyina wa ariũ a Zebedi. Bwana asifiwe sana. Nathi ahũmĩte eheretie andũ, eheretie andũ, mũtumia mũtungu mũthiginu, nĩ ũkũmweherera. To kĩũngano-inĩ nĩ kĩnene, arabu ena hinya na nĩ mũraihu. Ũgeciria nĩ ibataro rĩa bata mũno ateng'eria. Haleluya. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũrutani, niĩ ndĩna ihĩ ici na ngwendaga kĩmwe tondũ nĩ gĩthomu na nĩ kĩũgĩ, nĩ gĩtungu kĩerũ na gĩtirĩ hang'i cia matũ, gĩtirĩ kaũgũ,
nĩ anake arĩa arũngarũ, nĩ aciari arĩa maringagĩrĩria andũ ciana ciao, nĩ aciari arĩa matetagĩra ciana ciao. Bwana asifiwe sana. Nene mũndũ wa Ngai mũnabii, nene mũndũ wa Ngai mũnabii, mũndũ wa Ngai. Ngwendaga mwanake ũcio ũmwe wakwa rĩ, ũmwe agakorwo nĩwe gũikara mwena wa, nĩwe gũikara mwena waku wa ũrĩo, no ũcio ũngĩ agakorwo nĩwe gũikara mwena waku wa ũmotho, waku wa ũrĩo, no ũcio ũngĩ agakorwo nĩwe gũikara mwena waku wa ũmotho. Jesũ akĩmwĩra menyagai ũrĩa mũrahoya. Mwathani arogocwo, ti wĩra wakwa. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone na kanitha-inĩ andũ matirĩ maragimara kĩroho. Ũhoyagĩra andũ nĩ twaregana na mĩrimũ yothe, nĩ twaregana na mathĩna mothe, na nĩ kĩgongona-inĩ nĩ twaregana na mathirĩ, ũkona mũndũ arĩte raini. Ngũkaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndĩna thirĩ wa bengi ngwendaga ũhoe, na nĩ ũhoire ũguo ndaretĩkia, arenda gũkũgia. Na nĩkĩo gĩtũmaga andũ matũre mataringĩirwo ciama, na angĩ makaringĩrwo narua. Nĩ gwakanjwo roho wa mathirĩ kĩgongona-inĩ, Ngai nĩ thengio, na mũndũ ũcio akaiganĩra na akeinũkĩra. Ũcio ekũinũke mũrathime. Bwana asifiwe sana. Niĩ rĩ, ngũkaga tũhoe, tondũ ndĩrerirwo ndĩna kansa ya nyondo, na nĩ ũhoire kansa harĩa kĩgongona-inĩ. Ũkarigwo atĩ kũhoire kansa ya gũtũ, watiga ya nyondo hihi, ũkona ĩtatiga. Githĩ kansa ti kansa, githĩ tũtihoire. Ũkĩra mũndũ githĩ tũtihoire. Ĩ nĩ tũhoire, no niĩ ngenaga ũhoire 1 on 1. Nĩ nyina wa Aria Sebedi, mekwe ingĩ. Bwana asifiwe sana. No magũtindĩkĩrĩrie ciana ciao. Mwathani arogocwo, Ngai arotũteithia. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, kamũra-inĩ ga 29 haya, nao aheani ũhoro nĩ maragie o erĩ kana atatũ, na andũ arĩa angĩ makũranage, ũthikĩrĩrie mũno, makũranage ũrĩa gũkugwo. Andũ arĩa angĩ makũranage ũrĩa gũkugwo. Bwana asifiwe sana. Hau takururĩra na wĩyũrie atĩrĩrĩ, we nĩ ũrĩkũranaga ũrĩa gũkugwo. Nĩ tũrĩkũranaga, tondũ twaingĩra thĩinĩ wa matunda-inĩ mothe ma roho, nĩ kũrĩ na itunda rĩho rĩ cama mũno, tũkũrĩtaũkwo na tũkũmenya ũhoro warĩo. Rĩa gũkũrana ma roho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Hallelujah. Tathikĩrĩria ũiguo ũrĩa Paulo atarĩirie wega ũhoro ũyũ thĩinĩ wa kanitha wa Korinitho, thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 30. No rĩrĩ, mũndũ ũngĩ ũikaire ho angĩkorwo arĩ na ũndũ aguũrĩrio, ũrĩa wa mbere nĩ akire. Tikage mbara, nĩ gũkorwo gũtirĩ kĩgiria mũheane ũhoro inyuothe, gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũtangĩamũkĩra Roho Mũtheru. Amen. Gũtirĩ kĩgiria mũheane ũhoro inyuothe mwĩ kĩũngano-inĩ. Nĩ ithuĩ twetumĩrĩire atĩ no nginya ngatongoria kĩũngano tondũ niĩ bishop wakĩo. Ngai enjehererie roho ũyũ wa mwĩtĩo thĩinĩ wakwa. Ngorwo ngĩmenya na ngĩtaũkwo kũrĩa kwĩna thambia aitĩ mangĩharũrũkĩrio Roho Mũtheru wa Ngai,
ona niĩ mandungate. Kwajera ukorwo ndwikiraga kiratu kiega, wikira kiratu kia mukanya kia inamu, ndungiheo handu ona ungikorwo ugitungatwo ni Roho Mutheru. Tondu kanitha uyurite muthutukanio wa iruka, uyurite rumena, uyurite kihuthanio, uyurite uirano, uyurite kinyararano, na gutira andu mauthi, gutwira andu cira. Juko siasa nisio imire saluni, nisio imire mekawa-ini. Juko si thĩinĩ wa first room iria tuthiaga kwĩharĩrĩria tugĩkĩraga matonyo mega ta marĩa ma Haruni erirwo ekĩrage akegemia. Bwana asifiwe sana. Nisio imire kũrĩa matuka-inĩ, sikiuma mbucĩrĩ-inĩ kwa nyama, sikiuma saluni-inĩ, sikiuma nduka-inĩ, ikiuma mĩkawa-inĩ, ciĩ nyũmba-inĩ ya na thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kũu nĩkuo njuko irĩ, nĩkuo rũthũũro rũrĩ. Nyũmba ya na thĩinĩ ĩrĩa maandĩko moigĩte waingĩra rĩrĩa ũgwĩta thoguo ũrĩa ũrĩ hitho-inĩ, cokia mũrango ũmwĩre ũrĩa nyũmba ya na thĩinĩ ya hitho gwĩta thoguo niwe twĩtwo gĩtumĩro kĩa njuko, niwe twĩtwo gĩtumĩro kĩa waganu, niwe twĩtwo gĩtumĩro kĩa kũninana. Ngai aromũteithia ariũ na ithe witũ, mũigue kana mwage kũigua, arĩa mĩigua ikana mũikare. Niĩ ndaria ugakoraga nĩ wabici ya kanitha no andũ mekũnginya thaa 8, no gũcora maracora ũrĩa mekũrũnda athuri ene, ũrĩa mekũrũnda athuri ao, ũrĩa mekũrũnda atumia ao, ũrĩa mekũnina ciana ciene, no njuko theri. Kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩ kĩnyinyi kuo. Amen. Na nĩkĩo mũrerwo mũkũranage ũrĩa gũkugwo. Na rĩrĩ mũndũ ũngĩ ũikaire ho kire ona ũngĩguũrĩrio ndũngĩario ũtarĩ na rũtha rwa bishop, His Grace Honorable Right Reverend Bishop John Githiri atarĩtie rĩ na atakũhete rũtha rĩ, rĩu andũ nĩ maguoyohirio. Ti Roho wa Ngai ũtungataga kĩgongona-inĩ, nĩ roho wa guoya. Roho wa guoya nĩguo ũtungataga kĩgongona-inĩ, na gĩgũtũma wone nginya atungatĩri nĩ mathiaga makaga hadabu. Atĩ mũndũ arĩrio kĩroto na kuu arokaga kwĩra ndaũrĩra, njĩra ũrĩa warota. Wanengerwo kĩroto kĩa bishop njĩra nĩngũthiĩ kũmwĩra. We atakĩrĩ we warĩrio nawe ndũthiĩ ũkomĩorote ũguũrĩrio ũrĩa hana. Ndutigane na ũcio warĩrio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ tũnyararithĩtie kĩrĩa kĩo, nĩ tumĩte raini-inĩ, na kanitha ũyũ nĩ mũritũ tondũ nĩguo kanitha wa mũndũ. Wathe na wonje wothe wĩ thĩinĩ wa mũndũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ugakoraga mũndũ nĩ aguũrĩrio ũndũ. Bishop nĩkĩ tũranaci thĩinĩ wa kanitha? Githĩ ti ngoro ĩno nĩgetha ĩkona Ngai na nĩ wamĩhingĩrĩria na nĩ yaguũrĩrio ũndũ, na to gũkorwo kwĩragwo atĩrĩrĩ ndũkambe kuma thaa ici harĩa nja nĩ harũrũ. Aguũrĩrio ũhoro waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. No ndũngĩrekwo warie kwanja ũrokorwo ndũhothaga we mũhothi ũronekana. Ndũrĩ riboti ũngĩaria ũiguo. Thauti ya mũthĩni ũragĩra ngoro. Ũũgĩ wa mũthĩni ũthiragĩra nda.
no gitongona kingiagia nonsense kanitha-ini ni githikagiririo as long as ni gigukihotha ri ni ati ungi nikio Jesu oigire ni uhuthungamire tonyere kahoro ga cindano gukira gitonga gikona thamaki wa Ngai to ni kinyararite Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotuhonokia, na tũreke tũgĩthoma na tũgĩtaũkwo kanitha ũyũ witũ wa kanana. Ngai witũ atũconjerie muonere, Ngai witũ atũconjerie muonere wa maũndũ, mĩkĩre ya maũndũ ĩcenjie, mugĩre wa maũndũ ũcenjie. Mwathani arogocwo. Take njokere kamũra-inĩ ga 31 nĩgetha nyingĩre nĩ ga 31 kana nĩ gake nĩ gũkorwo gũtirĩ kĩgiria mũheane we ndũrĩ kĩgiria ũheane ũhoro no ndũngĩtĩkĩrio ũheane ũhoro inyuothe mũndũ hake nĩgetha andũ othe marutwo maũndũ na othe momĩrĩrio. Nĩ twĩ thĩinĩ wa Korinitho, githĩ mũtiranyita harĩa tũrĩ? Haya, kamũra-inĩ ga 32, namo maroho ma anabii nĩ mathĩkaga nĩ anabii o ene. Hau nĩho ngwendaga naho nyite mũno. Maroho ma anabii nĩ mathĩkaga nĩ mũnabii mũnene ũrĩa wĩhokeirwo kĩgongona. Gũtirĩ andũ mang'athagia ta hunjia, ona arĩa ndĩnao nĩ ang'athia mũno na meyonaga mĩrebo ĩ kũraihu mũno. Nĩ matukũ manyinyi na nĩ matukũ matare. Bwana asifiwe sana. Wĩna kĩara gĩa kũnjorota, thiĩ na mbere na kũnjorota. Wĩna kanua ga kwaria ũrĩa ũkuga, thiĩ na mbere na kwaria. No nĩ ndĩho gĩtĩ-inĩ Theophilus Church, Theophilus TV. Bwana asifiwe sana. Ndaheana example nani. Wĩna moko mathaka mũno magemu mũno ona mathambĩtio magũikia. Nĩ ndaikĩria bishop guoko. Ona wanaikĩria reverend wanyu guoko. Ikia, thiĩ na mbere na gũikia. Waneona wĩ mũgima mũno kĩroho-inĩ no thingĩte mũno. No roho wothe wa mũnabii nĩ wathĩkagĩra mũnabii. Bwana asifiwe sana. Na njĩra ĩngĩ, tarora mũnabii mũthuri mũkũrũ ahotire kũũraga atĩa one mwaganu rĩ, one mũndũ mũũru rĩ, ahotire atĩa kũũraga mũnabii mũndũ wa Ngai, mũndũ mwĩthĩ. Na mũndũ ũcio wa Ngai nĩwe ũrathiĩ kwĩ Jeroboamu wa Nebati akamwĩra mũthamaki, kĩgongona gĩkĩ ũraka ndũbatiĩ gwaka, kĩgongona gĩkĩ ũrathondeka ndũbatiĩ gũthondeka wĩ mũthamaki, ũyũ nĩ wĩra wa ũthĩnjĩri. Akiuga ũyũ nĩ mũgũrũki, akĩmũikĩria guoko gũkĩaga gũcokana. O mũndũ ũcio tondũ arĩ na heavy anointing akĩhoera guoko kũu gũgĩcoka wega. Bwana asifiwe sana. Akiuga ũyũ ti mũndũ wa Ngai, ũyũ nĩ mũkũrũ. Ũkuga ti mũkũrũ no thikũ, waga kũmenyerera uge wa Ngai, waga gũtaũkwo nĩ Ngai, ũgũthikwo wĩ mwĩthĩ na ũnabii waku. Ngũthikwo ndĩ mwĩthĩ na ũnabii wakwa, ndaga kũmenyerera. Haleluya. Na thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ngĩaga gĩtĩo, ndũhotaga kũpenetrate wega, ona ndũgĩa na breakthrough ya maũndũ. Ũkoraga maũndũ maingĩ nĩ gũstrain ũrastrain. Ke ngũhe thiri nĩgetha ũcenjie. No igua mĩrika gĩtau na mĩrika guma na nĩ mũndũ eritũ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũcokere hau. Namo maroho ma anabii nĩ mathĩkaga nĩ anabii o ene. Amen.
Uguo ngiona mutungatiri utarathikira bishop wake kana reverend wake ukamenya ucio ni muguruki wa icere no ndamenya kana kuria roima ni roho wa withi ni roho wa nyinyi ni roho wa anointing roho wa Ngai ni athikanagira Bwana asifiwe sana no ni kuri mangi magitugagiria mendaga gutiiwo mo macio ni tukumaigua thiini wa ibuku ria Mika kamwe kundu murigithi mutirio haha tugithoma maroho matunda maroho mothe kenda ni tukaingira ibuku-ini ria Mika na ni tukaingira ibuku-ini ria Jeremia. Bwana asifiwe sana no kamwe kundu muri andu a Ngai kamũra-inĩ ga 33 nĩ gũkorwo Ngai ti Ngai wa ngũĩ no Ngai ũrĩa ithuĩ tũtungataga nĩ Ngai wa ngũĩ nĩ Ngai wa macindano nĩ Ngai wa macindano ndakwĩra ngũikara ũguo nĩ ekuona ndũkanainamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ona angĩkorwo ena anointing ĩraburu inamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na hau nĩ njũĩ nĩ mũkũrakara no rĩu niĩ mũkũrakara njoke ngome rũciũ thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wakwa ndĩ na appointment rũciũ ndĩmwĩre rĩu rĩ ndingĩrĩte wĩra kiumia gĩkĩ rũcinĩ nĩ ũrona ta fatiki ĩthirathirĩte na no menya fatiki ĩkoragwo ĩhana tũgũrũki nĩ ona tũgũrũki ũcio thirathirĩte Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ gũkorwo Ngai ti Ngai wa ngũĩ no nĩ Ngai wa thayũ we nĩ ũhunjagia Ngai wa thayũ harĩa ũkoragwo kĩgongona-inĩ kĩrĩa ũkoragwo kana no Ngai wa rũmena Ngai wa rũthũũro Ngai wa ngũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo noguo kuonekaga makanitha-inĩ ma andũ arĩa maamũre mothe nĩ waigua nginya gwitũ mathĩna maya nĩmo monekaga makanitha-inĩ kwa andũ arĩa amũre mothe rĩu tũgagĩcoka haha kanitha-inĩ wa kanana nĩho ndakwĩrire wĩ thĩiniĩ mũno mũno wa ibuku rĩa Korintho na nĩ kanitha mũritũ mũno tareke ngũcokeria kamũra-inĩ ga 33 nĩ gũkorwo Ngai ti Ngai wa ngũĩ no nĩ wa thayũ ũguo noguo kuonekaga makanitha-inĩ kana yaku tiguo ĩroiga ma andũ arĩa amũre othe ngũĩ ici ikoragwo kuo ũtaũkagwo atĩa nĩ kiugo gĩkĩ amen ngũĩ Ngai wa kwĩgũtha gĩthũri I'm so and so Ngai wa macindano Ngai rĩrĩa twĩnake nĩ Ngai ikĩũria gĩkĩ ũgĩkuaga atĩa na ũgĩtaũkagwo atĩa na ũkĩnyitaga atĩa tũbatiĩ nĩ kuongerera ha tũbatiĩ nĩ kũrutaruta ha tũbatiĩ nĩ kũrũga ha twage gũthoma tondũ nĩ haratũhutia ithuothe thĩinĩ wa raini ya 34 atumia rĩ marĩ ciũngano-inĩ cia kanitha no mekiragĩre we macio mahiga nĩkĩ na nĩthiĩ twambĩrĩirie kanitha we twĩ kanitha-inĩ wa kanana na nĩ wa andũ individual na githĩ ndiakũpiripĩte Bwana asifiwe sana githĩ ndũkĩrĩ mũtumia ona haha atumia akĩrĩ waingĩ ũtaũkagwo nĩ kiugo gĩkĩ atĩa atumia rĩ marĩ ciũngano-inĩ cia kanitha no mekiragĩre amu gũtingĩheanwo rũtha maragie wega no maikarage marĩ agwathagwo o ta ũrĩa watho onaguo ũtuĩte ũhunjĩrie atumia aitũ atumia anyu atumia aya Bwana asifiwe sana ndenda mũcokie ciũria ici ndĩmwĩrire mũcokie mũthĩ nĩ mũgũcokia ciũria ũtaũkagwo nĩ ũndũ ũyũ atĩa
itanamwira uria nie ndaukagwo itekuongerera kairia kai kana gakururo gati itekũrutaruta ndikae kũrutarutwo mũtĩ-inĩ wa muoyo. Haya na menda kũrutwo ũndũ thĩinĩ wa 35 nĩ moragĩrie athuri ao ene kwao mũciĩ amu mũtumia angĩaria kĩũngano-inĩ gĩa kanitha ũguo watuĩka ũndũ ũngĩconora andũ. Woi ndĩgite rĩrĩ mwathani, tiga kũndora ũru brother, tiga kũndora ũru my sister, twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tiakona nĩ ngomongo nĩguo Goscharo aroiga tiba hititohiga ici nĩ ngomongo. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai. Wainĩte Paulo arĩ itũũra-inĩ rĩa Athene, ndiũĩ nĩ wainĩte rwĩmbo rũu. Andũ acio ũrĩa matũũrĩte na ũrĩa maikarĩte na ũrutani wa Ngai nĩ wa Ngai. Atumia ũngĩmorio rĩu nĩ athuri arĩkũ tũroria? Nĩ athuri arĩkũ rĩu? Nĩ ũcio ũrerwo ũrie kĩũria ũcio tanatiga warugĩra andũ bia rũcinĩ, ũcio tanatiga wahe tũmaĩ twa gwĩthamba. Amen. Na rĩngĩ nĩ mũrebi hau nĩ ndĩrenda tũthiĩ. Ngai nowe wĩna thiri ya kiugo gĩaku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Roho Mũtheru nowe wĩna thiri ya kiugo gĩkĩ. Nĩ njũĩ nĩ tũgwenderera, nĩ njũĩ nĩ tũgũcarĩrĩria, no nĩ ndakũhe homework. Tiga gũtinda ũkĩnoga, nĩ ndakũhe homework. Atĩ na menda kũrutwo ũndũ nĩ moragĩrie athuri ao ene kwao mũciĩ. Na nĩ mũthuri ũrĩa ũthendaga kuona tondũ nĩ wa boda boda. Ti ndarĩ kũndũ inũkagia ũkĩmũragia nĩ mũthuri namba cigana. Nĩ namba ĩmwe tondũ we gwaku. Amen. Kwaya gũkorwo we ona nĩwe mũru mũthuri guo nĩ mwega. Nĩwe mũthũkagia, nĩwe ũtũmaga eke atĩ. Nĩ mũthuri ũcio ũthendaga kuona ũcio ũhũraga mahiga. No ũcio mũrĩu piũ. Ũcio inũkagia mũrĩu. Nĩ ũcio. No ũcio ũtũraga ugaga nĩ mũmaraya. Nĩ ũrerwo ũrie kĩũria. No ũcio ũtũraga ugaga nĩ ombanĩte. Ithe naĩ tũgũkĩombwo wombĩtwo kĩhikio. Ũcio nĩ ũrerwo ũragio maũndũ. Ndika nĩ ũranyita ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ na nyendaga kũmũhe ũhoro ũrĩa wĩhoĩ nĩgetha mũtikae kũmaka na mũtikae kũhĩngĩka. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũtiramba kwaria ũhoro wa athuri ahonoku, mũtikareke twambe twarie ũhoro wa athuri ahonoku haha tafadhali. Amba woe mũthuri ũcio waku mũũru, ũcio taheaga nginya sapa, nĩ kũrakara nĩ ũrĩa mũũru. Atĩ ona wamuona ugaga ĩno nĩ ngima na hatirĩ. Ũyũ nĩ mũthuri namba cigana? Nĩ namba ĩmwe nĩguo ndakwĩra. Mzee namba moja. Uaga. Bwana asifiwe sana. Agethugumĩra harĩa. Alafu agacoka akaingĩra. Akoragia ciana nĩ mũnjũĩ. Nyũkwa mwĩraga niĩ ndĩũ. Atwĩraga we nĩwe baba. Rĩu akamenya atĩrĩrĩ ona mũrĩ gũtirĩ mũthuri ũngĩ ũkaga kũndũ kũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Nĩ mũgeretie mũno, nĩ ndona nĩ mũndĩri twacokia niĩ ndaũkagwo tondũ mũtumia nĩgeria igũcokia andũ a Ngai, nĩ ngũthoma message ciothe. Niĩ ndaũkagwo tondũ mũtumia akoragwo ahananĩtio na Roho Mũtheru. Amen. Endagwo anyitĩrĩre kanitha na mũthuri akahananio na Jesũ Kristo.
endago tatarika ikurukia message ndiki guthomera nimo afange kuria rutha mbere ya guthie gutungata kuria rutha mbere atanathi gutungata. Bwana sifisa na mumenye ithuothe twi kirathi ndugatua ati nie ni njui uria ui no roho mutheru no ndenda wambe woe muthuri ucio waku unyararite muno, muthuri ucio waku uthuire muno, muthuri ucio waku uhurithanagia na andu anyu, muthuri ucio waku umenithanitie na andu anyu othe, ndenda wambe umuoe. Haleluya. Uyu ndarihaga nyumba mutua kugura wangi maguraga kuota tutihunaga alafu acoka toyira ngima metha-ini ariaga nginya ya ciana. Riu ndenda woe athuri acio uramena tutikwamba kuoya athuri ega ahonoku a Theophilus. Bwana asifiwe sana. Namba moja Margaret Wangari Mirwajira roiga mse namba moja. Margaret Wangari roiga amen, we are running bishop. Amen. Ndenda mukene uguo ni kumenya turathoma ni guthoma turathoma. Nyambura aheo gitio ori atarie muthuri. Amen. Ngai atumia matihuraga athuri. Muraria ciugo ngima na mutirumaga athuri. Bwana asifiwe sana. Ni hakwa ndagukagwo muthuri niwe kiongo kia mucii na hananetio na Ngai ni kiugo. Amen. Gaito ni mwihokeku. Margaret Wangari no gwithekera mwena Virginia mukina ithira wa njero riga ati mutumia arugamireire kanitha koguo niwe ubatie kwamba guthie thiini athaithanirire kigongona. Mina wajiko tareke salvation starts at home and ends to the church. Amen. Mwathani arogocwo. Nindenda mwaragie uhoro uyu nigetha nyite kuria ri no undu mwe na kiugo kia ngurwe. Ngurwe giaga ahonokie higia ahonoki muno na cie mbeca cia narua. Nindenda kumenya atiriri utaukagwo kiugo giki ati maandiko makoiga atiriri tareke njokere ringi thiini wa kamuraini ga 34 atumia ri na kwaja ha guthoma nyaniriire sawa sawa. Riu menye ni nyue Kenya na Praise and Worship roiga atia muthuri niwe mutwe wa mucii. Ngai agiathana mutumia atha, Ngai agiathana mutumia athagwo. Ino atumia aria matandikaga Catherine, atumia aria matandikaga meko atia tondu mekuingi. Atumia matandikaga na itumiria maheanaga atia athuri ao ni aremi. Mwathani arogocwo. Ngai tu ni mwihokeku. Ngai amura no tutikuongerera na tutikuruta. Amen. No ni tugutaririo ni roho mutheru wa Ngai. Sawa sawa. Nigetha riu mwamba muige mahigari. Sawa sawa. Na menda kurutwo andu ni moragia athuri ao ene kwao mucii. Haha riu mundu agakiuria atiriri riu mari okay wa kaneri na ni ndi kiugo-ini na ndero thie ndimurie ngumuria ati na ndari undu oyo wa Biblia. Kindu kia mbere ngwenda unyite na ndire anja ndirakuhe mucii woimire kigongona-ini kia matu-ini. Mucii woimire kigongona-ini kia matu-ini. Njatukano ya mbere yarehirwo ni mutumia kuma uthamaki-ini wa nduma. Athuri makiona mundu uyu muka ni egutuhe uhoro ni egututiguthukania na mutumbi. Njatukano ikiambiriria. Njatukano ino tiga ni muru wa Ngai, tiga ni Jesu Kristo baririe gitura gatagati-ini ka muthuri na mutumia nduri wona.
no horo cio no tukuthoma ihinda rĩaguo rĩakinya. Amen. Githĩ ndwakĩhũthahũthĩrwo rĩu? Haya, na menda kũrutwo ũndũ nĩ moragĩrie athuri ao ene kwao mũciĩ, amu mũtumia angĩaria kĩũngano-inĩ gĩa kanitha ũguo watuĩka ũndũ ũngĩconora andũ. Mwathani tũtinaruta na tũtinongerera, na tũrathoma tũkeiguĩra. Nĩ atĩa ũhoro wa Ngai wakĩambire kũhunjanĩrio nĩ inyuĩ, kana wariũkire o kũrĩ inyuĩ iki? Nĩ atĩa ũhoro wa Ngai wambire kũhunjanĩrio nĩ inyuĩ, kana wokire kũrĩ inyuĩ iki? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hau Johana nĩ agatũteithia. Mwathani arogocwo. Ibuku rĩa Johana nĩ rĩgũtũteithia. Johana mwendwa. Bwana asifiwe sana. Haya, tareke ngũthomere kamũra-inĩ ga 27. Mathaa no marathiĩ na nĩ mathiĩte wega. Ongorwo kũrĩ mũndũ wonaga tarĩ mũnabii, kana ta arĩ na maũndũ ma kĩroho-rĩ, mũndũ ũcio nĩ akĩmenye wega atĩ maũndũ macio ndĩramwandĩkĩra nĩ marĩa mathanĩtwo nĩ Mwathani. Ongongerera kana ũrutarute. Haya, no nĩ tũkũgĩa na reference ya kiugo gĩkĩ. Mũndũ ũcio nĩ akĩmenye wega atĩ maũndũ macio ndĩramwandĩkĩra nĩ marĩa mathanĩtwo nĩ Mwathani. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 mũraini wa 17. Jakubu nĩ ibuku rĩrĩkũ? Ĩkoragwo ha Jakubu? Yakwa ina Jakubu kweli? Tahumburia imũnjĩre nĩ ndakinya. Tareke tũingĩre Jakubu 1 thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17. Ndake twambe tũthome kuma 15. Wambe ũnyitĩrĩre hau ũguo. Namo merirĩria macio magĩa ihu-rĩ, maciaraga wĩhia. Naguo wĩhia wakũra-rĩ, ũgaciara gĩkuũ. Njokere rĩngĩ thĩinĩ wa Jakubu 1:15. Namo merirĩria macio magĩa ihu-rĩ, maciaraga wĩhia. Naguo wĩhia wakũra-rĩ, ũgaciara gĩkuũ. Amen. Ariũ a baba, inyuĩ nyenda mũno, tigai kũhenio. Tigai kũhenio. No igua nĩ mwakanio kũhenio. Haya, mũraini wa 17. Ũheani o wothe wa maũndũ mega, ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna, nĩ ciumaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ mwene, motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Ũheani o wothe wa iheo ciothe ũheanagĩrwo igũrũ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ. Iheo ici, taririkana mũtumia wetagwo Debora ahetwo kĩheo kĩrĩkũ ũtungata-inĩ wa Ngai, na ateithagia Aisiraeli atĩa? Taririkana mũtumia wetagwo Ana wa Panueli ahetwo kĩheo kĩrĩkũ na ateithagia Aisiraeli atĩa? Taririkana mũtumia wetagwo Tabitha kana Dorokasi, rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo thĩinĩ wa Atũmwo 9 mũraini wa 46, ateithagia kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũtumia Mũsamaria-rĩ, ũrĩa ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ, nĩ harĩ mũndũ ũrakomentirie ũndũ ũcio mũno, atĩ ndarecirĩtie maĩ macio ma gĩthima kĩu gĩa ithe wao Jakubu no gĩkorwo na munju, ndecirĩtie no gĩkorwo na ndinoho, ndecirĩtie no gĩkorwo na njũrũri. Bwana asifiwe sana. Na akĩnjĩra nĩ akena mũno nĩ revelation ĩyo, na nĩ maĩ marĩa aroimana. Maĩ marĩa kwanja aroimana-rĩ, mena gĩko. Bwana asifiwe sana. Ndakenire mũno nĩ mwarimũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa komentire kiugo kĩu. Niĩ nĩ ndũraga hunjagia na ndutanaga mũno na CRE thukuru, nĩ mwarimũ wa secondary.
no ndecirio na tondu aroima na mai maya nima no makorwo na giko, no makorwo na munju, ona tiga kunyotora mundu, no makorwo na indo icio cia gwetirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Taingĩra thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo nĩora hanini oka nĩ ngũkwĩra. Bwana asifiwe sana. Twagweta atumia igana. Twagweta Dorcas, rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo. Tabitha, Dorcas nĩ rĩtwa rĩmwe. Nĩtwagweta Anna wa Panueli. Nĩtwagweta Debora mwarĩ wao. Bwana asifiwe sana. Haya, twacoka tuiga atumia arĩa marĩ aganu rĩ, twakĩgweta my evangelist, twagweta mũtumia ũrĩa wa gĩthima Mũsamaria. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũngĩ ngwenda tũgwete tũririkane, wetagwo Rahab. Haleluya. Nĩ athaitĩire maguta ma Ngai. Abotige kũgweta Hana. Hana nĩ gũciara aciarire mũnabii. Hana nĩ gũciara aciarire mũnabii. Rahab, na nĩtwagweta Debora. Ngai amũrathime mũno. Tareke tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu, tũcokere hau kamũra-inĩ ga 17. Tũtikae kũnyarara mũno na tũtigakĩae gũkĩũra kanitha. Yes, Abigaili arĩ ũtungata-inĩ. Mũthuri wake etagwo atĩa? Mũthuri wa Abigail etagwo atĩa? Marĩtwa mwĩna maingĩ. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ nĩ mũĩ. Mwathani arogocwo. Tareke njũrie atĩrĩrĩ, Hana wa Panueli gũkorwo akuithia mũthuri na agĩthiĩ gwĩtũria thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, ũndũ ũcio waheanĩirwo igũrũ. Mwathani arogocwo. Tareke njokere kamũra-inĩ ga 17 nĩgetha ũnyite. Ũheani o wothe wa maũndũ mega, ona kĩheo o gĩothe kĩrĩa kĩagĩrĩire kũna, nĩ ciumaga igũrũ, igaikũrũka ciumĩte kũrĩ ithe witũ mwene, motheri ma thĩ, motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagariũkaga na ndarĩ na kĩruru gĩa kũgarũrũka. Mwathani arogocwo. Nĩ ũranyitithania na nĩma acio me thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 2, Sifira na Pua. Aya nao merirwo moragane. Makiuga we, mũthamaki, atumia ahibirania nĩ ahiũ mũno. We. Na atumia nĩ ũgĩire kĩa inde mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwahũthĩrwo rĩu, nĩ mwahana ta mũrahũthĩrwo. No tũtirĩkĩtie. Sawa. Ndona ndĩmũhũthahũthĩrie, mũtikae kũritũhĩrwo mũno. Tondũ mũmenye ona our mom
Reverend Rachel nĩ mũtungatĩri. Mwathani arogocwo. Na nĩ mũtungatĩri mwĩte. Ũcio no ndute ũira wake, ũhoro wa koro yake na Ngai. Grace Roman, yeah, who the prophetess. Amen. Haya, nĩ mũĩ andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Koro ya Ngai, ndikio ndathoma kiugo gĩkĩ. Ũheani o wothe wa maũndũ mega. Nĩ kũrĩ na atumia mahetwo iheo njega. Nĩ moiga mahiga thĩ. Anga kabaigere kwa mũthĩ mũrare mũmakuĩte. No ndona atĩrĩ ndahota gũthũkia kanitha na nĩ Friday. Alafu no menya ũmũthĩ no nginya ngerie kwĩka atĩ nĩ ũndũ wa sadaka. Amen. Ngai witũ ndĩmwĩhokeku. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ngwendaga kũmũ-highlightĩra ũguo nĩgetha mũtikone tarĩ mbara ndĩ nayo na atumia. Aca. Nĩ kiugo tũtingĩrũga kiugo na gĩthomo ũrĩa kĩrĩ na ũrĩa kĩhana. Na nikio na ithuĩ twamba kũrora athuri arĩa arebi, athuri arĩa matagũraga mũtuko wao, arĩa marĩhagĩrwo nyũmba nĩ atumia no nĩ gũkĩaga mbeca magĩa nĩ marĩrĩha. Athuri arĩa mathagwo nĩ atumia nĩ makona Ngai. No haha no mũremwo nĩ gũcokia tondũ nĩ mũrĩ ahonoku. Na nĩ mũĩ maandĩko moigaga ngingo ndĩrĩ yakĩra mũtwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hau kĩũria kĩrĩa mũtangĩhota gũcokia nĩ ndĩmũcokagĩria. Amen. No tũrĩ ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndarora rĩ, ndĩrona mathaa maitũ ta mathira. Ngai amũrathime mũno. Harĩ wanjĩra, a woman stands in for the church and should always be submissive to the man because the man is the head of the house. Andĩkĩte wega. No nĩ tũkwenda tũchunguze kana atumia aitũ nĩ matwathĩkagĩra. Nĩ kwenda ũchunguze kana we Peter Kĩmani waku nĩ agwathĩkagĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ka mĩrongo 38. Wakorwo nĩ ũkũrigwo rĩ, ũikare ũrĩa ũmũrige, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Wakorwo wĩ kĩrimũ ũikare ũrĩa ũkĩrimũ, tondũ anga nĩ ũroneka ta ũtangĩũhĩga ũmũthĩ. Haya, no menye harĩa tũrambĩrĩirie. Haya, tareke tũthome kamũraini ga 38. No rĩrĩ, akorwo kũrĩ mũndũ ũkũrigwo nĩ ũguo, ũcio nĩ agĩikare arĩa ũmũrige. Yaku nĩ ĩroiga ũguo Biblia. Kamũraini ga 39. Ũhoro wa gĩkinya hau ariũ a baba rĩ, kĩĩrithagĩriei mũno kũheanaga ũhoro, naguo ũhoro wa kwaria thiomi rĩ, mũtikaũkananie. Mũtikaũkananie. Nĩ waigua nĩ ũhoro mũhĩtũkie. No ithuĩ tũhĩtũkagia tũkoiga nĩ wakwa bishop nĩwe ũthiomaga gwitũ. Ĩĩ nĩ mũthiomi. Ti cia bishop thiomi nĩ nginya ciaku tondũ wĩ mwĩte na wĩ mũthuro na wĩ mwamũre na wĩ mwĩtĩkĩrie. Tareke tũcoke harĩ ũguo thĩinĩ wa kamũraini ka rĩrĩ ga 26 wonaga gĩcokera haha gĩũka kũrĩkia. Kamũraini ga 26 biroiga atĩrĩrĩ, ta kĩrekagei maũndũ mothe mekwo na njĩra ĩrĩa ĩngĩtũma
andu mongerereke hinya. Kamraini ga kurikia karoiga atiriri, no riri maundu mothe ta nimekagwo na mwikire uria wagiriire na mekagwo na kihariro kiega. Ndiye kana andu ni mari kihariro. Nuni kwa andu matari kihariro wira-ini wa Ngai. Nui andu meciragia kugia kihariro ni kubanga ite wega. Andu meciragia kugia kihariro ni kuhuraga kapeti gagathera wega. No wega ni karabatarania gaikarage gatheru. No ni turabatara kugia kihariro kia ngoro ici. Ni ndirabatara kugia na kihariro kia ngoro yaku. Mwathani arogocwo. Take njokere ringi. No riri maundu mothe ta nimekagwo na mwikire uria wagiriire. Maundu mo ni 46 ni 40 niki asa ni 40 kwaja. Eo dina nyita wega na nsabajiko ni atomo 936 40 iria gwaliti ni da okay ni 36 ya hora wa Tabitha mwikire uria wagiriire na mekagwo na kihariro kiega. Bwana asifiwe sana. Maundu mothe mangi kuria magiriire na mekwo na kihariro kiega gutire mbara. Maguta ni Ngai uitanagiriria. Maguta ni Ngai urekagiriria. Marima Muyunani kana Muyahudi. Marima munabii mundu waja kana marima mundu murume. Mwathani arogocwo. No kiria twikaga ithui ni kumisiusi maguta maya. Ni tumisiusaga maguta maya. Ngai witu ni mwihokeku muno. Bwana asifiwe sana. Lekei tugie na uge wa Ngai, tugie na umenyo wa Ngai na tugie na utauku wa Ngai. Nitugucoka na thutha hanini ihinda riria Ngai witu egutwitikiria ni undu wa ciuria iria ngorio thutha uyu na nijo ni ngucicokia. Ndingiikia mahiga muno tondu ona our mom Reverend Rachel ni mwite ni ndungata ya Ngai na ni confirmaga ni mwite na ni njitikitie ni mwite ni ari koro ya Ngai, ti koro ya kwigirira. Na ndiramuhurira ndebete tondu ni mutumia wakwa. Bwana asifiwe sana. Ni njui ni ari koro ya Ngai. Na ingetio atumia aria ete mekoro ya Ngai ni wengiamba kuneana acio angi ndimathurimite wega no gukimathurima. Amen. Ngai to murathime na mwike wega. Thayo wa Ngai urogia hamwe tutekuongerera nigetha wa kuigua kaigua wa gutaukwo gataukwo. Roho mutheru wa Ngai arogutaurira maandiko maya thiini wa ritwa ria Jesu. Ungikorwo wi hau na no wende kuhonoka uga thutha wakwa, ndatua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni mwathani. Honokia na wandike ritwa riakwa ibuku-ini ria kiririkano. Ngai tondu ni uri tha na ni uri hinya na ni uri hoti, ni thengio ni kuhonokia thuri aya, ni thengio ni kuhonokia atumia aya na anake na airitu na ciana nyinyi. Tuhe utauku no tuhe ugi uria wa ma wa kiugo giaku tondu noguo twerithĩirie o kiambĩrĩria mwaka ũyũ kiambĩrĩria. Roho mutheru wa Ngai amohigie na amahe ũmenyo. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai ngikwĩra mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ni nguhoya ni tondu wa sadaka cianyu. Aria mahuthirite pay bill number 400-1981, aria mahuthirite account number ya kanitha, aria mahuthirite namba ciakwa 0722475544, 0720443464,
na ya Levered 0721237982. Ngai witũ amũrathime. Icio nĩcio namba iria tũhũthagĩra nĩ tondũ wa maruta maitũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amũhe hinya na amũhe ũhoti, na Ngai witũ amũtirĩrĩre na amũmenyerere na amũikaragie na amũrĩithagie na mwĩkagĩre hinya maũndũ-inĩ mothe. Thayũ ũrogĩa na inyuĩ, ũtugi wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Mũrorathimwo nĩ Ngai, mũrotũrio nĩ Ngai, mũroiguĩrwo tha nĩ Ngai. Ngai aroetĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na ndahitha ũtungata wanyu thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona niĩ ndahitha ũtungata wakwa thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngetĩkia ihinda nĩ ikinyu Ngai ahũthĩre andũ arĩa marĩ ake. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you.